ni asiare. Wajue kweli walizaliwa. Yuma ihinda rĩa gĩkeno, ndũhiũ na mbugĩrĩrio kũrĩ ciana iria ciũrũraga barabara-inĩ gũkũ Nairobi thutha wa kũririkanwo mahinda-inĩ maya ma mambura, na kũrĩa kanitha wa Born Again Evangelism ũkũharĩrĩrie ndĩa nene kũrĩ ciana ici, muoroto mũnene arĩ gũciririkania bata wao mũtũrĩre-inĩ. Sawa. Hawa ni vijana wa Ikinya rĩrĩ rĩa gũtambũrũkia guoko kwa ũtana kũrĩ ciana ici rĩrĩa rĩtacũkĩtio nĩ kanitha ũyũ hamwe na andũ a gĩkundi kĩa wendi mwega rĩũkĩte o rĩrĩ mambura ma gũkũngũĩra mwaka mwerũ mathiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria, na ndũmĩrĩri ya mũtungatĩri akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ yuma ya kũria etĩkia a ndini ya Gĩkristo makaririkanaga ciana ici makĩria mambura-inĩ ta maya. Ciana gakuonio wendo igakorwo ikĩmena ikehũthia, no rĩrĩa twarũmĩrĩra kiugo wendo torĩa Jesu atũrutĩte kana kiugo kĩrĩa tũkũhunjagia kĩraria ũhoro wa wendo, tuonanie wendo, tukona kiugo kĩu no gĩtũme ciana ici igĩe na mwĩhoko wa rũciũ na mamenyage ti andũ amene, nĩ andũ mendetwo, nĩ atungatĩri makendwo nĩ Wakenya othe. Koguo nĩkĩo tuonete arĩ wega tũgĩthi Christmas tũkĩrĩanĩra na bamĩrĩ citũ, ona ciana ici ciĩtagwo cũkũra tũrĩanĩre nacio, nĩ tondũ matiĩtagwo cũkũra nĩ tondũ handũ hetagwo cũkũra, metagwo cũkũra rĩngĩ ona ũrĩa ehumbĩte na ũrĩa aikarĩte. No ũmũthĩ ũyũ ingĩruta nguo iria ndĩ nacio ndĩmũnengere ekĩre na ninjĩkĩre icio ekĩrĩte, niĩ nĩ ningĩtwo cũkũra. Koguo tũkamenya ciana ici citinahitha gĩkeno gĩacio thutha wa ũtana ũyũ ũrĩa materĩgĩte, amwe ao makĩonania gĩkeno kĩnene. Mama rĩtwa njĩtagwo Chris Mwangi, nĩ ngenaire Ngai nĩatũmĩte ndungata ici cigatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Twauga Ngai marathime, tũtirĩ tuona ndungata ingĩ ta ici, twarĩa nĩ twahũna, twaigua na ngacokeria Ngai ngatho na ngauga Ngai amũrathime na mũhe gĩkeno na gĩtathiraga, thayũ na inyuĩ, ndauga nĩ wega. Nao arũgamĩrĩri a tabarĩra ĩno makiuga magũthiĩ na mbere na kuonania wĩrutĩri ũyũ kũrĩ ciana ici arĩ njĩra ya gũcokia guoko. Tuna project ya street children and orphans feeding, na wĩra ũyũ twambĩrĩirie last year, na nĩ kwĩrutĩra atĩ tũrateithio nĩ organization fulani kana kambuni kana kĩ, nĩ kwĩrutĩra ngahũrĩra arata wa 10 wa gĩbaũ, tukaruga irio tukarehe street-inĩ ta haha ũguo twarehe, kana tugathiĩ nĩ tũkũruta thĩnjo cia gũka kũhe andũ ciana ici cikaraga gũkũ street-inĩ irio, tondũ wa mbere nĩ andũ matarĩ na gwa gũikara, nĩ andũ matarĩ na kũndũ metaga mũciĩ. Ithuĩ tũkĩrĩa thigũkũ tũgĩkenerera na tũgĩthĩnja na tũkĩrĩa, o matirarĩ na kũndũ mangĩthiĩ gwĩta kwao na makenerere. Tũrona nĩ tũgũka kũmakenia mũthenya ũmwe, at least kũmahe gĩkeno kĩa mũthenya ũmwe, tũmahe gĩa kũrĩa, tũikaranie nao nĩgetha tũmahe gĩkeno kĩa mũthenya ũcio. Kiuma gĩkeno gĩtangĩhithĩkire kũrĩ ciana iria ciũrũraga taũni-inĩ ya Nairobi thutha wa gũtambũrũkĩrio guoko kwa ũtana nĩ kambuni ya ũrugi ya Alimar, oro hamwe na kũheo mwĩhoko nĩ kanitha wa Born Again. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.